Na nĩ twetereire thousand and thousands thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũ celebrate mwaka ũcio wathira. Nĩ mwaka ũkoretwo wĩ mwega tondũ wa mbere, thĩinĩ wa political side nĩ tũkeneire gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na makĩria nĩ tũkĩrũga mwaka nĩ twaugĩte nĩ gũkagĩa na thayũ bũrũri ũyũ witũ, tondũ twarũgĩte mwaka kwĩna moritũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gũtiarĩ na handshake. Na hĩndĩ ĩrĩa handshake yokire, ta kanitha nĩ twakenire, tondũ ngeithi nĩ maandĩko. Ona Paulo akĩandĩka maandĩko mothe augaga, "Geithia Priscilla, geithia ciangĩ." Ũguo ngeithi nĩ Bible. Ũguo nĩ twakenire hĩndĩ ya President na Right Honorable Amolo Odinga mageithanirie, na bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo temperature cia siasa na opposition ciĩ thĩ. Ũguo nĩ mwaka harĩ bũrũri wa Kenya in history line ũtangĩriganĩra nĩ ũndũ wa mwena wa political. Na ningĩ ona mwena-inĩ wa kanitha nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa atongoria acio gũkorwo marĩ kanitha-inĩ, gũkorwo magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kũhoerwo. Nĩ tũkenete hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ya gũcokeria Ngai ngatho. Ũguo nĩ mwaka wa Ngai na nĩ mwaka ũrarĩ mwega. Tũkĩwambia tũugĩte nĩ mwaka wa kuma out of bondage. Nyinyi wote mkuje, tumewakaribisha. And this is what I want to tell the youth. You have the power to bring change. They have the power to bring the change to this country because the devil knows that. That is why wengi sahii wako maklabu, wengi sahii wanabambika. Hiyo yote itasaidia.